Jehovah, honokia we Jehovah, toria wa honokirie nu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa iguru, makiguithia nyumba yanu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehovah, toria wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehovah, toria wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa iguru. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehovah, toria wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa iguru. Honokia we Jehovah, toria wahonokirie nu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa iguru. Ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩ githĩko
kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra
ithurana gokinya muthia turage mwihokeku nginya muthia. No muikarite o nginya mukire minogamite yuka ituruthie angimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari mekocio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru ciatuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwo wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twihurĩirie imuhu mwĩtĩo wage tumuthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Kukura madani na uria mombereirie riria marathaga mena maithori maingi na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ anathi me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ rĩa kũmwambararia mũno, na nĩ rĩa kũmũgoca mũno, na nĩ rĩa kũmũtũgĩria mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Thank you. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũthiĩ na mbere na wega na ũtugi wa Ngai ikorwo igĩtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũhotanaga, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ ake. Ngai arokũrũĩrĩra, na Ngai witũ arokũhotanĩra, na Ngai witũ arokũririkana mũno, na Ngai witũ atwarane hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe. Tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, nĩkuo kĩgongona gitũ kĩrĩ, na nĩkuo tũrahunjĩria kiugo kĩa Ngai. Itũũra rĩrĩ nĩrĩo itũũra ritũ, nĩrĩo kĩhumo gitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu. We wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wĩhokete Ngai, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũũrie rũtha, tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kuma ibuku-inĩ rĩake itheru. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha tũikare twĩiguĩte nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Kei tũhoe. Nĩtwagũtũũgĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe. Ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Media Limited, ona ririkana kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Mwathani, mogwati mothe tũtigithũkanie namo, mathĩna mothe tũtigithũkanie namo, tuohore nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa ũhingagia irĩkanĩro na werũhagia irĩkanĩro na ũtwaranaga na andũ ake. Nĩkĩo tũkwĩrirĩirie mũno na tũgakwenda mũno, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wa fail mũndũ waku. Ithuĩ nĩ tumaga wega-inĩ waku na tũkoima njĩra-inĩ ciaku, no ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ na ndũnogagio nĩ ithuĩ. Twahoya ũtũthambie no tũrekere ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩingĩra ũrutani-inĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twĩrirĩria ũtũhe ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũtaũkwo na tũnyite maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nĩgetha twaigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũmenye na tũtaũkwo nĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara mahinda-inĩ maya ma ithirĩro. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Niukamarera
nĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Hallelujah. Andũ a Ngai mwatinda atĩa? No kaĩ kũnjirianĩria atĩa ũmũthĩ? Nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani na mũmenyereirwo nĩ Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega mena ũtugi wake na mena tha ciake. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ twaheo nĩ Ngai, na twetĩkĩrio, na onawe wetĩkĩrio gũkorwo wĩho ũtungata-inĩ ũyũ, na wetĩkĩrio gũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũhoro wa gwĩtĩkĩrio gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ ũhoro wa magegania mũno, na nĩ ũhoro wĩna hinya mũingĩ mũno, na nĩ ũhoro wĩna ũhotani. Tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ, Mũnjeme, twĩho nĩgetha twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, na twĩho nĩgetha twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai, na makĩria tũmenye mũno mũno ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na tũmenye ũhoro wa anabii a Ngai mũrutĩre wao wa wĩra, na tũmenye ihinda rĩrĩ na ihinda rĩu rĩa tene ũtiganu nĩ kĩĩ. Kũguũrĩrio kwa Johana aguũrĩirio nĩ tondũ Ngai nĩ amwendete. Ona ithuĩ tũrĩthiaga tũkĩguũragĩrio maũndũ na tũkĩmenyithagio maũndũ nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete. Tuthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana, na rĩrĩa twanarĩthoma nĩ hĩndĩ andũ maratigire kuga nĩ ndĩretigĩra kũrĩthoma. Andũ aingĩ nĩ marĩendete mũno rĩu, na andũ aingĩ nĩ marerirĩria tũrĩthome tũrĩrĩkie, ona tũcokere rĩngĩ na rĩngĩ,
na nga requestwo muno muno tucokera ibuku rĩa Danieli. Roho wa Ngai angĩathĩrĩria ũrutani nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũrutana na nĩguo tũbatiĩ nĩ kwaria. Ũguo ihinda no rĩgũkinya kũrĩa Ngai ekwenda tũthiĩ tũgĩcokagĩra no tũgũcokera, no ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe rĩtingĩkũnogia. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe nyendeire ibuku rĩa kũguũrĩrio, rĩtinogagia mũndũ, tondũ ũndũ ũretigĩra nĩ kuga nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mwega. Ũguo tũtikũnoga nĩ gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani, na tũtikũnoga nĩ kũũrania ũũ nĩ atĩa. Na tondũ no tũrateithirio nĩ Ngai tũroiganie nawe gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, rekei tũtarĩrie andũ a Mwathani ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na ũmenye andũ arĩa mathurĩtwo nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa mathurĩtwo ndigũkũhitha nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa mamũrĩtwo wĩra-inĩ ũyũ nĩ anyinyi mũno. Ngai witũ nĩ mwega. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 14 na nĩ tũragĩkinyire harĩa raini ya 8 na tũrathoma kiugo kĩa Ngai. Tũraigua ũrĩa Babuloni, itũũra rĩrĩa inene, rĩkĩrwo nĩ igũu. Nĩ njũririe ciũria itiganĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maroneka mũhuro wa riũa, na ndiendaga gũcokia hatarĩ kiugo kĩa Ngai na hatarĩ Biblia. Ciũria ingĩ nĩ njokagia na ngakerĩra mũndũ harĩa egũthiĩ gũthoma, na nĩ wega nĩ tondũ wa ciũria ciothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe ũroria kĩũria ũmenye ũragia kĩũria ũtoĩ, na ndingĩgũthekerera. Andũ manjĩra ndikambe kũmathekerera Bishop ndũgathekerere, no tareke njũrie ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ, na ũngĩona mũndũ ũrakwĩra ũguo kamenya nĩ mũrata waku na nĩ mũrata wa Ngai. Na ndithekagĩrĩra mũndũ akĩũria kĩũria, no rĩngĩ nĩ thekaga nĩ ũrĩa andũ marekania maũndũ no kona mũndũ ũcio ti therũ no mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Ngai, nĩ wega gwĩkenera nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ njũririe kwa gũkorwo ũhoro wa Babyloni kũgũa nĩ mahũra marĩa megũtũkinyĩrĩra, nĩ mogwati marĩa megũtũkora thĩ. Kwaya gũkorwo thĩ ĩno ĩkũgũithio ta Babyloni na ithingithia na huho na mbura nene. Kwaya gũkorwo ũhoro wa itũũra rĩa Babyloni kũgũa nĩ kanitha ũrĩa ũgwĩte ũkoima njĩra-inĩ cia Ngai na ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtumia ũcio oima na ũguũrio mwega, na harĩa mũthuri tũkĩarangĩria nake ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ndakĩmwĩra mahinda marĩa tũrĩ nĩ wega mũndũ kwaga gũturwo nĩ gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũreciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũraikara thĩ ageciria na ndaraturwo nĩ gwĩciria, mũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũngĩciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai wage anja. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ateng'eraga mũno gũka gũkũruta na gũgũthomithia. Na nĩ twaririe ũhoro twanathoma mũno ũhoro wa Mũhabashi. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ ndagwetire ũhoro wa mũndũ mũka ũgwĩtwo Kandake, warĩ mũthamaki, na ngĩona message nyingĩ mũno andũ makĩo matirĩ maigua rĩtwa ta rĩu, matirĩ mathoma kũndũ ta kũu, no ũgĩkora nĩ kũndũ thomete rĩngĩ nĩ kũriganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio nĩ tondũ wa gũikara agĩciragia kiugo kĩa Ngai, Ngai amũtũmĩire Philip. Nĩ tondũ wa gũikara agĩthomaga kiugo kĩa Ngai, Ngai arekire Roho Mũtheru wake ũtonye thĩinĩ wa Filipo, ũmũkore o harĩa arĩ ngari-inĩ yake,
Uguo ona ithu tungikara tugithomaga kiugo kia Ngai, na riria weciria kiugo kia Ngai na ona ni ukuria kiuria, Roho Mutheru wa Ngai akoragwo ari hakuhi nawe muno, tondu ni kuga ni wambiriria ku meditate, ni wambiriria gwiciria wega, guthangania, kwiyuria ciuria uhoro wa thamaki wa Ngai uria utari na kiugo kia Ngai uria kihana. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro ucio ni mwega, o uria mundu ekuhiuha gwiciria utari no hinga ngoro no utari na meciria mathuku. Uteithio witu no umire kuri Roho Mutheru wa Ngai. Uteithio waku ukuma kuri Roho Mutheru wa Ngai, na kugerera kiugo-ini giki ni gigukuhigia maundu-ini mothe. Mwathani arotuiguirira tha. Niturathomire thiini wa Kuguririo 14, ndenda tucokere thiini wa kamuraini ga 8 na ga 9, na niturathomire turaikuruka biu nginya hari 12, na ningwenda twarie ciugo 2-3, na ninjui Ngai witu ni ekundeithia na ni eguguteithia, na Ngai ahe roho wa utahuku na roho wa ugi na umenyo wa kiugo giake, nake akuhe roho wa ugi nawe akuhe ugi wa utahuku na umenyo no horo wa kuigua, tuigue ithuothe kuma kuri Roho Mutheru wa Ngai nigetha tuhote gutwarana hamwe. Na ni wega ni tondu wa mundu uragia kiuria, ni wega ni tondu wa mundu toragia kiuria eno hinga ngoro, kuri mwendi gutarwo ni mwendi kumenya niguo kiugo kia Ngai kiroiga, no muthuri kuruithio ni kirimo kiuru. Amen. Mandiko maroiga atiriri, agicoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri, ni iguu Babuloni ri, itura riria inene ri, ni iguu o riria rinyuithitie nduriri, hau kanyita muno, o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario. Itura riri ni riri na wira muru muno rirutite, niritumite andu maremere Ngai, na ni hari undu ndiciririe ariu na ithe witu, ndona kiugo kihuthu muno kiguithagia mundu raha, na ndona change of environment nitumaga mundu acenjie meciria na muonere wa maundu na muikarire ukona ta wakinya. Ndukanone ta wakinya ona ungigathie matura maria mairige, ona ungigathie bururi wa nanja ndukanone ta wakinya, tondu ngicenjia environment maundu maingi ni macenjagia. Ukambiria kuona maundu utaronaga kwanyu, ukambiria kuona ngwaci irugitwo na matumbi na kwanyu murariaga cia kuhihio kana cia gukarangwo, ngwaci ni ikarangagwo. Ukambiria kuona maundu tofauti, mirire tofauti, mihumbire tofauti, ukaingira raha-ini, na kiugo kia Ngai ni gitukanitie uhoro wo ngikoimagara uthie kwa Kalidei kana kwa nduriri, mitugo yaku ndikana cenjio nio. Kiugo kia Ngai ni gitugiritie. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo ngona raha thiini wa itura ria Babuloni, na ndiu kana uri wamenya raha ni irehagwo ni ng'aragu. Kuria na kunyua ri ni gutumite andu aingi muno moime wega-ini wa Ngai. Kwihumba ri ni gutumite andu angi muno moime wega-ini wa Ngai, na ni raha. Na ndungiciria kwihumba ni raha, ndungiciria kuria na kunyua ni raha, tondu na muroithe witu muthuri uria mugi muno wahetwo ugi muingi muno ni Ngai, uria watumaga thamaki moime mabururi matiganite, ni ukunjireta gwatia na ari murio wao. Oigire gutikiri undu ungi tiga kuria na gwikenia. Rahari ni tumite Babuloni ingihie o maraya. Raha ni tumite Babuloni ingihie iko cia rume kwa rume. Raha ni tumite Babuloni ingihie maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Na
raha nĩ koragwo ĩkuĩte ũrĩu mũnene, na ndoiga ũrĩu ũkuĩte ndawa cia kũrebia na ũgakua njohi na maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ ndĩ njatha-inĩ nĩ tũhoire na mũtumia ũmwe, mũthuri wake ũrekĩrĩirwo ndawa handũ na kũu bũrũri wa nanja nĩ arata ake, na kũrĩ o kana kahĩtũkĩire ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ njũĩ nyina wa kana kau arĩ o ũndũ-inĩ ũcio, arĩ o mĩtambo-inĩ. Na twahoya na mũtumia ũcio mũno, mũthuri wake atekwĩmenya na ategwĩtaũkwo, arĩ o raha-inĩ cia thĩ-rĩ, na arĩ o gĩkeno-inĩ gĩake kĩa njohi na maũndũ matiganĩte-rĩ, mũcere wa nakũu nĩ mũrũrũ ti ta wa gũkũ. Bwana asifiwe sana. Arekĩrĩrwo ndawa, no andũ amwe a arĩa matendaga progress na arĩa matendaga gũkĩrwo, na ndona nĩ mwacokia wega. Nĩ Solomon son of David. Mwacokia wega inyuothe, Ngai amũrathime. Nĩ ciaingĩra mũno, Ngai amwĩke wega. Arekĩrĩrwo ndawa na nĩ ekũndũmĩire mbica icio, no ndigũgĩcionania tondũ nĩ bamĩrĩ, na no arariona rĩu, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũhoire nake kĩndũ gĩthaa gĩa thaa thita na ndagĩka 12, na nĩ anjĩra thaa ici nĩ arĩkĩtie kũnyua karia na akanyua gacũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo harĩ ona ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho, na nĩ ndĩraroraga ũhoro wa Babuloni, ngona nĩ kũihũrĩte gĩkuũ kĩhithĩte, gĩkuũ kĩhithe, na arĩa maroneka marĩ atheru mũno na marĩ athaka mũno Babuloni nĩo moraganaga, na nĩ wamena Kristo nĩo maninanaga. Na ndacoka ndeciria ndona angĩkorwo mũndũ tondũ nĩ ekũgerwo ngero nĩ mũrata wake, agerwo ngero nĩ mũrata wake, atĩ nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, ka wakĩgũra ngari nawe to takagũra rũciũ, ĩno nĩ ũgũtwarithia ihinda iraihu. Mũthuri ũcio ũrecukĩrwo ĩno nĩ ũgũtwarithia ihinda iraihu kweri? Ũguo hihi nĩ amenyaga ũrĩa abangĩte kana ũrĩa acirĩire gwĩka, no nĩ megũgĩcira na kũu ũguo na thirikari cia nakũu. Ngeciria ũhoro wa raha thĩinĩ wa Babuloni nĩ nyingĩ, kũrĩa na kũnyua nĩ kũingĩ, waganu nĩ mũingĩ, ũragani nĩ mũingĩ. Ũguo ona rĩatua gũthira na kũrĩ ona mbeca nyingĩ Babuloni, rĩkũhobanĩrio o rĩmwe. Babuloni ĩkũhobanĩrio o rĩmwe. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ raha ciarĩo. Babuloni nĩ inyuithĩtie ndũrĩrĩ gĩkeno, gĩkaruta ciana itũra rĩrĩ rĩkaruta ciana mawaganu. Ũngĩciria ciana citũ ĩnji iria ciambagĩrĩria kwĩmenya na gwĩtaũkwo ikoragwo itharanĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩ atharanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, nĩ atharanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia,
mwena ũyũ wa drugs no ũramwĩta nĩ arenda gũtharwo nĩgetha atuĩke investor, a invest school fees yake hau harĩ andũ a drugs. Bwana asifiwe sana. Nĩ akoragwo etereirwo nĩ ikundi itiganĩte, na nĩ akoragwo atonyetio ikundi-inĩ itiganĩte, na nĩ akoragwo agĩtharanwo nĩ ikundi itiganĩte. Na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ, toko kwĩ mũndũ wonaga mwana waku akamũbangĩra akamenya ũrĩa ingĩmũnyitũkia ndĩmwenderie drugs mĩeri 7, nĩ ekũnjethera andũ angĩ 10 thutha wa mwaka ũmwe nĩ gũkorwo ndĩ mbere mũno. Nĩ kũrĩ andũ mekaga budget na mwana waku. Ũguo nĩguo Babuloni ihana, tondũ nĩ rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndĩrenda twambe twĩcirie ũhoro wa itũra rĩrĩ rĩa Babuloni, na wambe ũrĩcirie nawe na mwana waku. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga na mbeca irabu-inĩ ciothe o mũico wa mweri, agacinengera kamene wa kĩrabu amũgayagĩre, tondũ nĩ erigirwo ona ndeyũĩ na ndoĩ kwĩ manage. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrutaga wĩra, anyita mbeca nĩ imwaragĩria, oimaga kĩrabu ciathira. No ima kĩrabu ciathira, ciana no imwetereire hau, nyũmba no imwetereire hau, tondũ nĩ kũnyuithia nyuithĩtio nginya akang'ara, agatuĩka addicted, kiugo kĩrĩa kĩega ingĩhũthĩra, kana agatuĩka addict wa maũndũ marĩa ma ũmaramari. Nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ mũndũ ũnyitaga mbeca akahũgũya, ndangiuma kĩrabu-inĩ mbeca icio itarĩ thiru. Nĩ kũrĩ andũ mendagia ng'ombe cia atumia ao na thiri. Niĩ ndĩ mwegega, niĩ nĩ ngũkũ ndĩaga cia mũtumia wakwa, ndĩcithĩnjaga ciothe ngaria, na onake arĩagĩra o hau, na akambĩrĩria gũcokia ngatho, akoiga mũndũ ũrĩa ũratũrathimire na ngũkũ ici kaini, tondũ acithĩnjire ngĩcipaki wega igĩikio deep freezer. Arutaga o kamwe na ngĩ make sure ndarambata na gũkũ mũnjeme, tondũ ndonire ikĩngia na igĩchafua nja mũno. Ngĩcithĩnja ngũkũ nyingĩ nĩgetha ahote gũcithondekera wega, ngĩmũtwarĩra cigĩikĩrio deep freezer. Oigaga ngũkũ ici ciĩna cama, ta maka gĩkĩ nĩ kĩenyenji kĩrĩa original, gĩkĩ nĩ kĩenyenji kĩrĩa original, na nĩ soft. Ngai ũrathime mũndũ ũrĩa ũratũrathimire na ngũkũ ici, na ngoiga amen hingũrĩtie ritho rĩmwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ningĩ na kĩndũ nĩ kĩrangia, nĩ nyendaga kwamba gũgĩthe nginya nyambe thondeke wega ũrĩa ndĩrenda. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩrĩa okire mũgũnda akiuga rorerwo ngũkũ, ona matumbĩ ndaikũrũkĩtie mothe, agĩkora gũtirĩ ngũkũ. Ngĩ make sure ndĩ hau, ngĩmwĩra tũgũkũ tũrĩrarĩa ũkĩiga twĩ cama-rĩ, ndonire ngũthĩnjĩre tuothe mũndũ wakwa, ũrĩage kamwe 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 kamwe. Akiuga Ngai. Na nginya ngĩthitangwo gwĩ cũcũ wa kĩgongona, nake akĩni support. Bwana asifiwe sana. Kiuga ũguo nĩguo mũthuri ekaga bishop, mũndũ anyitaga indo ciake akarĩa. Bas, rĩu mbara ĩyo ĩgĩkinya hau. Okay, no example ndĩrakĩheana, na niĩ ciakwa ngũkũ ndakĩinũkirie mũciĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrũmarũmagwo nĩ kĩndũ ena kĩo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnyariragwo nĩ ciringi enayo. Nĩ kũrĩ mũndũ bangaga budget cia mawaganu ena mbeca moko, tondũ nĩ anyuithĩtio waganu ũyũ nĩ Babuloni, na mathiaga matũũra marĩa matũgĩru, mathiaga mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩtũgĩru, na mĩkawa-inĩ ĩrĩa ĩhithĩte mũno.
Itura riri Ngai ni arakaritio nĩrĩo na nĩekũrĩgũithia. Nyũmba-inĩ ciothe cia tũwaganu, tũrungubĩ tuothe twa mawaganu, Ngai nĩ egũcera kuo. Na kũu nĩkuo ndĩrenda mume athuri na atumia na anake na airĩtu mũingĩre thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa theru ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ makanitha mahana Babuloni. Makanitha mahana Babuloni. Tũraririe na mũirĩtu ũmwe wa praise and worship. Okĩte kũnyona akĩnjĩra kĩrĩa gĩatũmire oime kanitha. Akĩnjĩra nĩ kũgaya no magayanirwo nĩ athuri a kanitha na magayanagĩrwo firstly. Bwana asifiwe sana. Ira rĩrĩ tarĩ kũraihu arahe rũgano rũramakia. Ndĩrona na makanitha nĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũkorwo rĩ Babuloni, na tondũ tũthomete ũhoro wa Perigamo nawe, ũguo nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gatagatĩ-inĩ ka rũgano rũrĩa ndĩraiguire, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na iruga mũthenya wa Thursday, kanitha-inĩ ũcio nĩ ũkoragwo na iruga na nĩ ũbocagwo kũhoya rũtha wĩra-inĩ, tondũ nĩ ũiguaga ũkĩgucĩrĩrio nĩ iruga rĩu. No nginya matũngane mũcemanio tondũ mabange maũndũ. No iruga rĩrĩa rĩkoragwo kũu mũcemanio-inĩ ũcio, mũirĩtu ũcio aranjĩrire ti iruga rĩa kawaida. Ti iruga rĩa kawaida. Na marĩa o kũu kwĩna ndibei ya kanitha, mũtungatĩri akamĩhoera, mũkerwo okorwo mwarĩa kamũcere na nyama mũkerwo tuai-inĩ gĩathĩ mwarĩa, nĩ kũharũrũkia mwaharũrũkia. Waganu ũkaingĩra tondũ andũ nĩ manyua nĩ marĩo. Ndĩramũria kanitha ũcio ũrĩ o Kenya. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra niĩ nĩ kũũra njũrĩte na njethetwo na ndingĩendwo kũmenyeke nĩ njugĩte maũndũ maya na maya na maya, hoera niĩ honoke. Tondũ ndĩraiguire ndirĩ thĩinĩ wa hema ĩrĩa ũraria ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa andũ mamenye kwĩ ngurunga cio tunyani cireĩtithania na kanitha wa Ngai, no nĩ ngurunga cio tunyani. Nĩ marima ma kũborwo wareti na thimũ na tha iria ikagio hau na itiraihũra. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kuohwo nĩ ndini ona ĩrĩkũ, tondũ igũrũ gũtirĩ ndini ĩrathiĩ kuo. Tondũ wetĩkĩra kuohwo nĩ ndini, nĩ ũkũũranwo na Ngai. Ũguo tũgĩciria ũhoro wa itũũra rĩrĩ rĩa Babuloni, ndũkae kũrora matũũra marĩa matũũgĩru tu. Rora nginya na makanitha marĩa tũrokaga rũcinĩ. Rora nginya na itindo-inĩ iria tũtindaga. No thĩ ĩno nĩ kũmenya Babuloni nĩ ĩgwĩte. Nĩ ĩgwĩte nĩkĩ Babuloni? Tondũ ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte marakara, nĩ inyuĩte ndibei ya marakara ma ũmaraya wa Babuloni. Waganu ũrĩa wĩ Babuloni ndũrĩ wawona. Ndĩreciragia ũhoro wa itũũra rĩrĩ Babuloni, ngona ona kũrĩ na ũtonga mũnene. Ũguo andũ nĩ matahĩtwo nĩ ũtonga wa itũũra rĩrĩ. Andũ nĩ matahĩtwo nĩ thahabu na fedha cia itũũra rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ona harĩ kanitha ũgathĩnja rũciũ ndegwa,
nyandandikirwo message ndero ni yaikuruka nacio mathinjagwo Friday acio nao ni atongu. He mutumia wanjirire ni arite nyama icio no arire agitigirira ni aria ni ahuna na ni anyua thubu aikurukia wega no te akiuma gate-ini ahutite ariga gwatirire kaguthiaga atia akaida cia kanitha itigagwo kanitha ni magongona marutagirwo nginya irio icio ukanyuithio roho wa kundu kuu ukaigua gorenda ukoroka kuo rucio thi ukari uhune. Ngai ni atuteithie na rithi ni tutige ikunyuithia andu aya ni maroho matari mega ma Ngai kabotiganite na wira. Ngai witu ni aritha wakorwo gutungata thi wakorwo gutungata Ngai tiga gutukania tiga kwihitha Ngai-ini tondu we kwanja niwe kwamba guicuhio na njibe gucurio na njibe. Ini ui Hamani aciragia ni muge muno kwi muthamaki na ni aciragia tangiohiga kuri Esteri na ni aciragia te ngumo kuri Ngai wa Mordekai. Ni aciragia ta Ngai wa Mordekai atoikaine. Ni aciragia Ngai wa Ayahudi tataiguaga. Ni uru muno gwiciria Ngai uria turahoya tataraigua. Ni uru muno gwiciria Ngai uria uratwariria taithwi tatari unabii turekagiriria. Bwana asifiwe sana. Ni uru muno gutua cira no maciaro mangimenyekana matiringaine na kwirira ni wega kwira andu umai mwethare kuria kuiyuire gikuo Babuloni ihurite gikuo. Menyerera ndugakorwo turaga kanitha wa Babuloni. Menyerera ndugakorwo turaga kanitha uyurite ikeno cia mithemba yothe na andu matirakanio mehia. Ngai witu ni atuiguire wega. Bwana asifiwe sana. Agicoka agiuka muraika ungi wa keri akiuga atiri ni iguu Babuloni ri itura riria inene ri ni iguu o riria rinyuithitie nduriri ciothe ndibei ya marakara ma umaraya wario. Uguo itura riu kihumo kiario rina waganu na rina maundu maria mahanditwo toguo ngwirire ciana ni gutharanwo iratharanwo. Ciana ke ni gutharanwo iratharanwo. Ciana cia iritu ni gutharanwo iratharanwo. Babuloni ifangite muno ni mwanake wa ng'ania turende tutigire na ingira kihiko-ini kia rume kwa rume. Turende tutigire na ingira dawa-ini cia kulevya. Kura ndime department-ini ya dawa ya kulevya cia kulevya. Kura ndime department-ini ya bangi ya indo ingi nyingi. Bwana asifiwe sana. Na kura ndime department-ini ya iko cia rume kwa rume ona iritu taguo. Na mathia magicainagirwo document wetwa kwa sainira urikurutia na ke 10 muthenya umwe. Uguo mwanake waku ni taihwa riria ritagwo sunflower ricanukite rironeka kuraihu. Na Babuloni ni ibangiire mwanake waku nigetha imunyuithie marakara ma Ngai na waganu wario. Mwiritu waku acanukite ta ihwa riu ria sunflower aronekera kuraihu.
itikirai kwarahuka ariũ na ithe witũ turugame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tondu ti itherũ itũra rĩrĩa Babuloni nĩ rĩnyuithĩtie andũ aingĩ mũno marakara ma Ngai, nĩ matũmĩte marakara ma Ngai matũkinyĩrĩre, na tondu nĩ rĩkũgwa nĩ rĩkũng'aũranio, thara mwana waku, thara mũthuri waku, thara mũtumia waku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Ũngĩciria ũhoro wa marakara, ndibei nĩ kuga andũ othe nĩ arĩu, ona gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ndĩraririe na mũciari ũmwe ini mũthĩkanĩira na thimũ akĩnjĩra ũrĩa aracinũrirwo nĩ mwanake wake arĩkia kũgimara. Aretirwo mũtumia ũtarĩ hakiri. Mũtumia ũcio aramenya ndegũcokanĩria na mwana ũcio, tondu na arĩa maramũtaraga kana arĩa maramũtirĩte rĩrĩa arakĩrĩ kĩganda matingĩmwĩra nyina ndarĩ hakiri. Nĩ kũrĩ andũ maretũkia na maũndũ mao, matingĩmwĩra thiĩ ũrume mamu wanyu, aca, matingĩmwĩra, matingĩra mwanake ũcio thiĩ ũrume mamu wanyu, thiĩ wagĩre thoguo gĩtĩo, matingĩtarwo ũguo. Na angĩkorwo no matarwo ũguo ndikiũĩ na no ndigwo nĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mekũrutwo gũtĩa aciari, nĩ mekũrutwo gũtĩa atumia, marutwo gũtĩa athuri. No mũndũ nĩ etũkagia akeyamũrĩra Ngai yake we mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara. Thĩ ĩno nĩ ndĩu ariũ na arĩ ithe witũ. Neteng'eranĩtie na anake aitũ mũthenya na ũtukũ. Ĩteng'eranĩtie na airĩtu aitũ mũthenya na ũtukũ. Ĩteng'eranĩtie na athuri na atumia, anake na airĩtu mũthenya na ũtukũ, ona ciana nyinyi. No ngĩtĩkia Babuloni nĩ rĩgũu, nĩ tondũ nginya, na nĩ twarĩtie ũhoro ũcio, nĩ tondũ nginya wa tũtuni tũrĩa ciana cionaga katuni. Na kũrĩ ndarĩgĩte gũtũmĩrwo nĩ Godchild kũrĩa gakirĩtagĩrwo tũmaũndũ 1 2 3, no ndũragia maũndũ macio thimũ-inĩ. So ũguo gatagatĩ-inĩ ga itũra rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũrĩra marakara ma Ngai mũthuri ũyũ, ũrĩra marakara ma Ngai mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ũrĩra marakara ma Ngai, ciana citũ ũrĩrai marakara ma Ngai. Waganu nĩ ũkĩrĩte njano. Nĩ kũrĩ andũ na mangĩrutwo thakame yao thaa ici ĩngiuma waganu mũtheri. Tareke ngwĩre, ũngĩtĩkia ndaimono itirĩ na thoni, na nĩndĩrerire mũndũ ũngĩ ũguo, nĩ ũndũ wa spiritual husband na spiritual wife. Itirĩ thoni, iragũkora nginya gĩtanda-inĩ gĩaku, ndaimono. Tondũ itũra rĩrĩ ũrĩ nĩ itũra rĩa raha. He mũtumia ndĩrekaga deliverance drama, nĩ Saitani wagĩte thoni. Saitani ndarĩ na thoni na ndaramakio nĩwe. Nĩkĩo ndangĩigua thĩna nginya gũka gĩtanda-inĩ gĩaku ũtukũ rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Tondũ nawe he mũrango ũhingũrĩte, he ũru ũgũkinyĩrĩire, he mbara wĩ nacio, na nĩkĩo Saitani enda gũtigĩra nĩ athũkia mwĩrĩ ũyũ waku. Tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana.
nĩ hĩndĩ ndareheirwo kana ga kairĩtu. Na nĩ ũndũ warĩ na thoni nyingĩ. Kana ka mĩaka 8 years. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ mwana. No Saitani ndarĩ na thoni, arĩ na Ithe witũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. Andũ othe nĩ marĩtwo nĩ roho wa ũmaraya, andũ othe nĩ maretwo nĩ roho wa ũici, andũ othe nĩ maretwo nĩ roho wa ũhoi wa mĩhianano. Rĩu ikundi ona itigĩtie hanini ikĩihũre. Wathiĩ ũmaraini ũgakora nĩ kũihũre, wathiĩ ũthari-inĩ ũgakora nĩ kũihũre, wathiĩ ũrĩu-inĩ ũgakora nĩ kũihũre, tondũ rĩu maũndũ mekwambĩrĩria kũbangwo na ikundi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai athare mĩciĩ yanyu. Ndikae gũtaranĩrio na Babuloni, itũra rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara. Kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo njohi ĩrugagĩrwo, kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo waganu ũthugundagĩrwo, kwaya gũkorwo gwaku nĩkuo kũgĩragwo mĩano nĩ thĩna waku, nĩkuo kũgĩragwo gonoragũri, nĩkuo kũgĩragwo mĩthaiga ya gũkĩgia thuri. Ĩyo no Babuloni ĩhithĩte ya gũkĩgia tumia, nĩkuo kũgĩragwo mĩtĩ ya wendo, na andũ matiendaga kwĩrwo maũndũ macio. Na nĩkĩo ũrona Saitani ndarĩ thoni, ekĩra poster ciake nginya itingĩ-inĩ cia thitima. Mganga kutoka Babuloni, tunatibu mapenzi waliopotea, kunyang'anyana 7. Nĩ hako handĩkĩtwo ũndũ ta ũcio? Ta njĩra karĩa wathomete kandĩkĩtwo atĩa? Mganga kutoka Babuloni, mapenzi, tunatibu mapenzi. Ukarigwo mapenzi nĩ matibagwo atĩa? Ndikiũĩ. Mwathani arogocwo. Mganga kutoka Babuloni, tunanyamashisha wazee wanaopigana kwa boma, wananyamaza kabisa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre. Tũhonagia mĩrimũ ta ĩno, kũgitĩra biacara, gũkiria mũthuri ũrĩa ũrwaga. Ĩyo nĩ Babuloni, ũcio nĩ roho wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Mganga kutoka Babuloni, love potion. We karĩa wathomete ta njĩra ũrĩa wathomete ũgĩkora kandĩkĩtwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ũtunya na mũtumia, ũtunya na mũthuri nĩ makorwo magĩtibwo mĩrimũ ĩyo. Mĩrimũ ĩyo yao no ĩgũthekie. Na ndaigua ndikane makĩhonagia HIV, sijui. Ona no wega ndagweta ũndũ ũcio. Ndona message ĩyo nĩ ngũmũthomera, ngũmĩetha kahora tũtanarĩkia, ĩyo ngũmũthomera biũ. Haha. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩirwo ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ati inawezekana ni mambo ya nyumbani na kanielekeza huko kwa huyo mtu wa Karabas. Kufika aliniambia jina yangu huwa inatairi, kwa hivyo Mungu itaponya. Eli Rwarue ndio kakiwaki na niko na miaka 46. Nitaanzia wapi please?
nisaidie kwitu maundu twiho ona tungi tukoragwo turi o kigerio. Bwana asifiwe sana. Na tungi tukoragwo turi o twa gutuikia magerio-ini yetha tuiguike tukuga atia. Ana ithuĩ no twethagĩrwo ihinda rĩagĩrĩru nĩ Babuloni, ndũgecirie nĩ tũkũranaga maũndũ. Nĩ wega Ngai atũhe roho wa gũkũranaga. Nĩ ndona harĩa mwathomete, nĩ ndona ni mũndĩritũ athomete karĩrĩ, tunatibu wasiopata watoto. Mĩrĩndirangu athomete karĩrĩ, daktari wa mapenzi. Helen Waji athomete here is like that, if you don't pray they will come. Yosio mganga mkubwa kutoka Tanganyika wa kufukusa umaskini, Grace Jage kau ni kwa thomete. Na kikosi cha Rudia thomete karĩrĩ, kutibu shida ya pesa na urute mbeca ũthondekwo na Queen na kwĩrwo urute mbeca ũthondekwo. We wathomete kari gutajira karia wathomete. Babyloni rĩu ndĩraconoka ĩretangatha na nja ati wanatibu wasiwasi. Mganga kutoka Kitui, tunatibu biashara. Kauci athomete ũguo kauga ũcio. Nĩnjeteire kuona athomete karĩkũ. Anatibu kila aina ya matatizo, upungufu wa pesa ya doa. Na nĩ kũrĩ angĩ hau nĩ njũĩ nĩ kũrega mararega kuga nĩ ndathomete kangĩ nguvu za kiume. Tunaongeza nguvu za kiume. Ni kuongeza kana moigĩte tunatibu nguvu za kiume. Nĩ ngũcoka harĩa gekĩrĩtwo ndikandĩka kĩrutĩrwo thiĩ ngarore. Bwana asifiwe sana. Peter Kimani, good. Kurudisha mapenzi kwa nyumba. Peter Kimani athomete kau kurudisha mapenzi kwa nyumba. We ĩno nĩ Babuloni ĩrathamaka. Rĩu no gũtura tũtũ mandĩkaga. Rĩu megwĩkĩra billboard nene na ĩkĩrwo na 3D. Mũgwĩtĩkia. No tondũ nĩ waigua rĩ, ndũmenya gĩtũmi kĩa ũigue. Bwana asifiwe sana. Wajora thomete kwa Waithira Njora rĩ, nĩ kuongeza nguvu za kiume. Nĩ athomete kau. Bwana asifiwe sana. Na nĩndamũthomeire maandĩko ũrĩa moigaga ũhoro wa mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũrĩria, ũrĩa ũnyuagwo nĩ athuri nĩgetha magĩe hinya mathiĩ ũmara-inĩ. Ũmoragagĩra India, ũkamoragĩra South Africa. Ithe ndimũthomeire maandĩko macio. Arata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ate Benedita Ndegwa aliga kukamata mwizi aliyekuibia. Kukamata mwizi aliyekuibia. Maũndũ macio maroimĩra mothe na nĩmekumĩra marĩ manene nene nĩgetha mahingice ona andũ arĩa mũre kwahotekeka makonaga Babuloni tarĩ kuo kwĩna hinya na kwĩna thayũ. Bwana asifiwe sana. Danieli Musiri na kia koiga atĩrĩrĩ, kurudisha waliopotea. Gwĩciria he tabarĩra ĩkagwo nĩ Media House ĩmwe ĩngenagia mũno ya wathire kũ. Nĩ ndĩmĩroragĩra wathire kũ. Na no thikagĩrĩria ĩngĩ na no ndĩmĩroragĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. Ũguo nĩ ikoragwo tabarĩra icio gwĩciria nĩ irutĩte wĩra wathire kũ. Na nĩ nyendete mũno comedians aitũ a bũrũri wa Kenya. Na ndĩmeroragĩra mũno tondũ nĩ aitũ nĩ mathaga maitũ. No ndithia kũrĩa kwĩna ũrimũ, thia kũrĩa kwĩna ũgĩ na ũrutani fulani. Tau nĩ ngenagio nĩ ihĩ cia Wadahu. Nĩ ciagimarire hihi Mwathani.
nĩndĩũrie wa Ndahuhu nĩ mũrata wakwa mena warigia. Yes, ndamakoiga nĩ heart attack. Moigaga nĩ heart attack. Morin Yabs nake nĩ athomete rĩrĩ kupata cheo. Wenda cheo wĩra-inĩ. Na tũmaũndũ tũtũ nĩ tũkoragwo kuo. Na tũtũ rĩu ũkoraga tũtũ nĩ twa level ya airĩtu a wĩra, anake a wĩra samba boy, nĩgetha mahote kũnyita gĩtonga mateka. Bwana asifiwe sana. Aingĩ maiyaga nginya nguo cia itonga ciao magacitwara hau. Rũirũ he handũ itwaragwo, harĩa Mũrera Saico he handũ itwaragwo, ngacoka igacokio. We ũkonaga nyina wa ng'ania nowe ũratheria nguo ciaku. Nĩ Babuloni yumĩrĩtie waganu wayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atumia mũrorage nguo cianyu wega, harĩa mwandĩkĩte airĩtu kwanja kũinũkaga. Amen. Mũrorage mũno. Ona mũrorage nguo cia athuri anyu wega. Atigane harĩa tangĩtiga wekĩra maka ũrĩa wabanga rĩ, ũrĩkoraga nĩ ibangũrirwo nĩ mũganga kutoka Babylon, na nĩ mũirĩtu waku wa wĩra, nĩ mwanake waku wa wĩra. Mũganga kutoka Uganda. Ũgakoraga aranyua iria rũru na ndũramũria tondũ harĩ ũrĩekire. Ona kũrĩ wageretie kũgarũra nyũmba ya mũnene wake kũrĩa Gĩthũngũri. Tũrũcio watheketie mũno. Mũndũ nĩ mũgeni no nĩ ageria kũgarũra nginya mũgũnda wa cũcũ ũrĩa andĩkĩirwo. Ciana ciake ciĩ mũrĩmo. Akĩoya kĩbandĩ gĩa cũcũ ndemenya. Akĩandĩkithia agreement nĩ enderia mwanake ũcio mũgũnda. Kwamenyekire nĩ mũndũ ũmwe wa Kwarandi wateithirio nĩ Ngai. Akĩona rekei twambe tũtuĩrie ũndũ ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ matwaraga atĩ mbica. Winnie etĩtio mbica na document. Andũ a Ngai nĩ tũranyitanĩra. Tondũ Babyloni nĩ yumĩrĩte na marakara marĩa ĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ nĩ manene, na ũmaraya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Babyloni nĩ mũnene, waganu ũrĩa wĩ Babyloni nĩ mũnene, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ Babyloni nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Tũthiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩhingũkaga meciria. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa anjĩra gũkĩenda gũtonga nĩ harĩ Ngai ĩrĩa ĩtungatagwo ya gold. Rĩu we ndakĩmenyaga na ndathire kũmĩinamĩrĩra. Atũrire kũu e maskini. Mabũrũri maingĩ marĩa matũrigicĩirie marĩa me gold. Nĩgetha ũthiĩ ũhote kũpenya kũu. Andarĩirie mũno. Na hĩndĩ ĩyo akĩndarĩria twakoragwo ngwĩciria atungatĩri acio no maririkane. Etagwo Pastor Shadrack Kahonoki na Paul Njoroge Mĩrigothi. Rĩu okĩte nĩgetha ndĩmũhoere. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra ũrĩa ndaimono ĩyo ĩtagwo ya ĩrĩa heaga andũ ĩtagwo ya ĩrĩa heaga andũ gold. Na no nginya ũgerere harĩo ũmĩcũne guoko. Na ĩkoragwo ĩhithĩtwo gĩthaka-inĩ mũno. Andũ a Ngai, ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega. Ariũ a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tathikĩrĩria kĩbungo kĩ haha. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugo gwa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake
kuria uhithite ngoro kiugo-ini gwa Saitani, utonga waku kuria uhithite magongona-ini ma Saitani, Roho wa Ngai ni aragwitia na ni akuhinguririe akurute na guthomithie uhoro wa thamaki wa Ngai. Tathikiririe giki kingi nigetha utigane na andu. Ndire kuhitithio ni mu tuthie kahora. Ndire kuhitithio ni murata wakwa, ngiona wega tutigane o mundu njira yake, aria baba muria horo na iritu a baba muriega na ciana cia ngenge, ndiratuire hithite ngoro kiugo gwa Saitani, Roho kakihingurira ngikena na ngiririria, Roho tuthie nake. Ni ihinda ria kumbura ume Babuloni-ini ino, Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Kifungo kia mbere kiugaga atiriri, ni ihinda ria kuherana, ni ihinda ria kumbura. Ndĩratuire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ. Ũingĩre haha Babuloni, njohi, tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, nyama cia ngoma. Aria baba muria horo na iritu a baba muriega na ciana cia ngenge. Ni ihinda ria kumbure, uge ni ndũrĩte Babuloni ya ikeno, ndũrĩte Babuloni ya ũhoi wa mĩhianano, ndũrĩte Babuloni ya ũtharia ya umaraya, ndũrĩte Babuloni ya ũgo na ũragũri. Tari we nĩ njũĩ tũkuo twaku twanaiywo, ũgatwaga ũgacoka thutha thikũ ithatũ ũgatuona. Nĩ Mũbabuloni waiyĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai itu nĩ mwĩhokeku. Na matiaga tũkuo tũtangĩkuĩka. Nĩ ũraigua mũndũ ũiyĩte kabuti, takare mũndũ makagia nĩ akanĩwa ũcio aiyire kabuti. Ngai itu nĩ mwĩhokeku, tondũ karĩ ka bũrũri wa ũgeni. Kabuti kagima, na nomenya kabuti nĩ kanene gatikũnjĩkaga. Mĩkora ĩno ya ũrogi na ũragũri ĩiyaga tũkuo twa thĩinĩ, tũkuo tũnini, ĩgũkũnja ũguo ikie mũhuko. Na nomenya tũingĩ andũ a Ngai nĩ twa 50 nĩ kanaironi wakoha ũguo no ũkue tũtatũ, ũgaikia haha ũguo kamũhuko-inĩ gaka bangwe. Amen. Nikio tuiyagwo tugathiĩ naruo. Hallelujah. Menya Babyloni ĩkũnyuithĩtie waganu ũrĩkũ. Menya itũra rĩu rĩgũcenjetie atĩa, tondũ rĩngĩ nĩ macenjetio nĩ matũra marĩa marĩ. Raha ĩringanaga na itũra rĩrĩa ũrĩ na andũ arĩa ũracera nao. Nikio mũini wa rwĩmbo arakwĩra, ndire kuhĩtithio ni mũrata wakwa. Wona mũrata nĩ arakũhĩtithia, mũthiĩ maruga-inĩ ma nyĩmbo inĩ iria itagĩrĩire, tigana namo. Ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake, nowe ũgĩthiĩ na njĩra ya muoyo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩnake ona ndũkamwĩre mũcara ũrĩa ũrĩhagwo, atĩ tondũ nĩ roommate waku, mũikaraga nake. Tiga kũruta thiri kũrĩ roommate waku ndũmũĩ wega. Ũramuona hau agĩũka mũruge gacai mũnyue, we aruge chocolate nawe ũruge tũmacani twa KTDA. Nĩ kũrĩ andũ mana share na roommate ciao maũndũ magathata, biacara igathata, ũkabutwo mawĩra tondũ ũramenya nũ mwĩ nake, toko mũtũranagia na Mũbabuloni. Bwana asifiwe sana.
Andũ aingĩ manathatĩrio ng'endo ciao nĩ arata. Ũguo nĩwe gũtigana na mũrata. O mũndũ eikarie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ njĩra yake. Tiga kũhena maũndũ maku, tiga gũtuĩka mũtana wa mĩario. Andũ aingĩ maaragia ĩ. Tiga kũmera nĩ ũrakĩra mamu wanyu, nĩ ũrakĩire your brother, nĩ ũrathomithia mwana wa your brother. Egũthoma arĩkia na ndakona wĩra nĩ ohiru. Nĩ Mũbabuloni ũcio mwaciaga maĩ nake, bafu nake. Mũbabuloni ũcio mwaciaga gĩtanda nake kana nyũmba nake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie maũndũ maingĩ maku manathata mathatirio nũ waciira nake wa mbere. Tiga kwaria. Wendete kũhena ndeto ciaku ciake, alafu hitha maũndũ maku. Nĩ twaigua. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Tondũ Mũbabuloni agwetereire ũguo. Harĩ mũthuri wanjĩrire mũndũ maceaga nyũmba nake, atĩ mĩaka yake yothe ndarĩ akorwo akĩnyua njohi. No akorire mũrata ũcio wake nĩ amũingĩria ũrebi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrata arenda gũkũhĩtithia. Mũbabuloni arenda gũkũhĩtithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũkũinamĩrĩra nyamũ ĩno, tũkĩhoithio mĩhianano nĩ Mũbabuloni tũtekũmenya. Ngai arogũteithia na akũhe ũmenyo na akũhe ũtaũku. Andũ aingĩ meciragia nĩ kwĩgana maregana, na angĩ nĩ ũira makoragwo makĩruta. Rekei tũkire, Ngai atũrute gũkira na atuohe kanua. Tondũ Mũbabuloni nĩ mũũgĩ mũno, oĩ gũgũtega na mĩario. Mũbabuloni nĩ mũũru. Tarĩu harĩ Mũbabuloni ũmwe ũrangorire handũ, aranjĩra na Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai arogocwo, atĩ nĩwe wĩ gũkũ. Na nĩ wamenya mũndũ no ecirie ta muoka gũkũ nĩ thĩna. Tarĩu nyũmba mũratigire na kũu nĩ ta mbeca cigana. Tama ndikwenda hũngo. Na hĩndĩ ĩyo bikibiki igũrũ agĩthekia. Nyũmba mũratigire na kũu nĩ ta mbeca cigana. Ndũrĩa andũ meciragia andũ. Nama ndikwenda hũngo na ndikwenda ũrimũ, thiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Nĩ Mũbabuloni. Ndĩrona thitoka. Na Mũbabuloni agũtegaga na mĩario kahora. Mũbabuloni nĩ wakuona na ngari. Akwĩre wĩna ngari njega mũno. Rĩu ĩno nĩ ta magana maigana. Ĩno nĩ ta cigana. Ĩno. Aenda kũmenya ũhenda kanakĩre hau. Andũ aingĩ manohwo nĩ Babylonians na magatunywo indo nĩ Babylon. Na igongona cia Babylon ciĩtuaga nĩ honoku. Andũ aingĩ mangĩrĩ ngari 5-10 no nĩ ciatunyanirwo nĩ Babylon. Na mokaga na ũhonokio. Na Mũbabuloni ndendaga gũkĩrwo. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ rĩ, no gakwĩna thĩna na kũu mũroimire.
tondu uhoro wa mundu ona ni ngai, tondu ona uhoro wa mundu kuma Nairobi agoka gicagi ni mo Babuloni no ni ndietagirira rekie statement arienda kumenya uria andu maroiga. Ndikwenda hugo na ndikwenda urimu ni ndu ni muthuri mutungu urathigina nginya njegeke aroka gukuhungira haku gate-ini. Mutungu urathigina nginya guku ugicirie ni areciria no gie no tauku. Hari ungi ningi twatungania nake haria gathanje nduka-ini akija riu mwi guku tari hadafu a Babylon mokaga ma approachite mutumia waku direct na kuguo nja menyerera bwana sana. Ngai tu nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaigua andũ a Ngai, rũciũ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mera, na wakorwo ndũgũtinda ũgĩthoma tondũ no wage na etĩkia na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko tukamba gukinyia. God bless. Saitani roho kake sonera masalia kienda kumatwara kule iguru makahuruke na mwathani wao. Aria baba muria oro na irĩko baba muriega na ciana cia ngenge irendire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge